kuratuika ni kuohwo mo no agera ngero na arauga nginya ni muneane kuma na gwake. Yes, gwake mucii. Yes, Rafaeli Kanyungu ri ni ari nduka thoko ya Yeriko. Yeriko ya guku Nairobi. Ti ya Israeli kuria Yeriko. Ndigwa ngari cia kuciuga Hamza Makana Njogoro ni Jeriko. Kuu no guo no andu aingi matiu, actually that part of Nairobi ri tigari wandu aria me undu Eastlands ri matimenya gwi kundu gwitwo Jeriko na Jerusalem. Matimenya Nairobi ni kuri Yeriko na Jerusalem. Yes, tigari aria maikara kundu kuri mari undu kuu taru mundu wecima manitira ithi amenye gwi kundu gwitagwo Jerusalem na Jericho na no kuo kwi Rumumba and another place there. Riu yako thoko ya Yeriko cia Kanju and he's a merchant that is sought after tondu is one of the few people ustokagira mafundi mairatu indo indo iria mafundi mahuthagira. Yes, sidano digi gamu thaisi wongirwo ugure uthi wa gutuma kiratu ngiruta. Who knows? No, there are some things you only know if you know. Ni ari nginya kababa karia ga kiwi ako gekitwo hari ha guthecithia cindano nigetha lubrication. Rafaeli no aririri he gicuma kiho ki miene tatu giki mundi aigagirira kiratu giakinyirira ni nyundo na ikora shape itigaine kuringa kana gikobo ni mokasini kana pamu Yume ndi ndamenye thondekagirwo ku. No, ithondekagirwo kuria jua kari. Ni blacksmith. Riu ni akiendagia ciuma icio. Na mundu toy ciuma ondangimenya niki because you cannot even understand it. Tondu he mwena urorete mbere, ungiukarora thutha na no uguo ikinya thi, na akigarura ri, oguo kiuma na uguo giuka. Riu gira kiratu yetia nyundo ri. Na thiko istiratu nyingi cingira nyundo. Iratu cia nyundo ni cia nyihire. We muthoni ndagimenya ku iratu cia iratu cia nyundo ndagimenya ku iratu cia panel beating. Ora mucumari ritera ri. Yes. Riu muno akigicuma kiu kiuthagirwo ri ni palm ici okay thiko ici palm the hills ni yuma na gakiria dira riu ni kahuragirwo ki we mucumari. Yes. Riu Kanyungu haria riu atemeire kamiti ri he mwana kiendagiria indo wa kuria na ndora face 4. Yes. Mwana ucio ni akwetwo na thiri munene muno nginya marakinya handu ha kurugamana nau nake na Kanyungu. Yes. Rafaeli arakimwira riu nigukunyitithia. Yes. Mwana ucio aramwira atiri handu ha onyithie na ni wagi wa mbia ri reke ngurere TV ngoragwo nayo nigetha umeige witikie thiri waku ndirona guo ke ndirona guo na no gukuriha meciria-ini. Arakiuga ni sawa mwanake ni ikarangite ata ni ikarangite muno tagirite TV. Kanyungu arakiuga mwanake ni ta aigire TV rani nake miho na akimihoria akimihotha. Riu Kanyungu arakiuga ainokie TV yake o kuria uguo ichuga ni waichuga. Yes. Arauga handu hetura hau ithukire hau ri amenokie ku ametware na mucii agichagie. Yes. Na tondu ni wa TV ri ya tene ri arauga no amihuthagire handu haikara hau igenye ithukire hau. Yes. Riu na wiki taigire hituku ri ni kurokire cia Wangu. Yes. Cirakio iretha kwa muthuri ti Kanyungu. Yes. Maragia hirirwo muthuri ucio ri
kuria uruthireirio rugamite haha ri niguo aketho thome wakinya kuu kumbe ni joint operative ya DCI maroka matonyete kwa muthurĩtio ti kanyungu mathai-inĩ ma thaa ĩmwe mohoro me gatagatĩ haha heragwo na kũngĩ harĩa mohoro muga oro hau rohoria inyamu marĩkia rĩu news cia national twanjia kũingĩra cia matũũra mutumia akanyongwo na cia wangu ri araigirira mbuki magego-ini ituroka kurerwo TV yo ri ihitanitwo nayo piyo ni ya wici na yairwo kwa wasiri andu aitura ri Kanyungu kiro cio ni wambata waimba waiya wasiri Nweti kone moto mugikiria na muma nori. Mutumia yero ate. Sasa ile kitu mtafanya, mtaambatana na sisi mpaka Nairobi mwegwe ndani. Hapana. Mimi TV ilikuwa nimekata sana. Ngasema sita. Lakini huyu Kanyongo mzee yangu kichwa yake ni baka akaita kijana anaitwa Taitasi aweke hii kitu ya kuchikilia kwa ukuta. Amehoreiye ginya ngiriro. Ngamuuliza wapate wapi risiti? Akasema mwenye alimuhusia mananjuana. Sasa mimi siko kwa hiyo story. Iyo mambo ya kuchiriki hiyo wisi siyuko. Mimi police nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nina azimio la uzima wa milele. Kinya azimio. Mimi na muumbi wangu tuko marafiki. Nani ni mkaja? Mutumia na mwithamba. Pio. Au ya mokuwa iwe atirindi. Uleta joho. Acha siye. Jira ntoko dilo nagwa mwena kondo koroku. Mwena kou. Hatu izuo zere. Mocio tigo atare mundu. Reke kugia mundu wa ukurehagira ochuru. Okihorio cio tare mu mata waku. Kamete. Ewi torari. Nyonguri iracyururirio mohoro mega ndagati mararengeirwo mohoro hua nona mareha mohoro ma biashara au ni warajerehurirwo kumbe twitiagirwo guku na indo cia uici muga atenda indo cia iratu Nairobi na ni muici ni muici ocio ri taigua katero ka uici ni omaigagira ki indo agetua ne duka adiriri uzi wa iratu uri no gurire mundu chavukata na cindano kiuga uzi na cindano na ngamu kiatagia cigana wewe reke gutumithia kiratu ri ucukata reka guaru ucio ndiramwena nwi tene mama akoragwo na akiria miti na maceri akiria wa tene onake na wa chuchu uyu akora weka guaru ninyu mutamenyaga reke athia kauhorie riu ciake pote ri ni ciagomana niagirwo ni cia wangu uhoro wa ikinya uria Spring Valley ri mwene uhoro ni arayukire arakiguira Kanyungu tha muno to ni muthuri ni aragua he orugano maona muthuri ucio ri is a truthful man is a truthful man no gwikora arekorire yes iheni-ini na wasiri ri arakiuga atiri muthuri uyu ni arekio to na mwanake uria wai no horo ni manyitire yes na ramwira agithie na TV iyo Kanyungu aruga ndingimihutia ndikumienda reke tucoke kabatie ria tugeronagira
ndingĩenda kĩndũ kĩngĩrisia ngũngĩrisia gwakwa nja ndiro ĩyo tondũ ĩtagwo ndiro-rĩ nĩyo tũrĩroragĩra niĩ ndingĩenda maendeleo ma kũnjohithia niĩ tũtũrage na kibe gũkũ ndĩmũganagĩra ũrĩa ndatigire kĩmera kĩ mũgũnda tondũ niĩ no ngĩkĩnjoha mĩeri ĩtatũ-rĩ ndwatũma kaburi na ngĩkinya mũciĩ nyina ũcio wa ciana ciakwa akorwo kwao kangĩma Asiere saa sita na taumagario gũtingĩtuĩka twĩna mũndũ mwaka wa 40 ũrorete na acoke aneane atĩ njohwo arĩ niĩ na nginya gakũngũĩra ũndũ ũcio akauga ona ndaramenya atĩ matũranagia na mũici nginya erage andũ nĩkĩo ndĩmũgiragia gũka Nairobi kuona harĩa andũ rũcũkũmagĩra kumbe ndũire na Judasi mũndũ wendi auga kĩkũrũguru waco kĩnakuagwo wapi kwa nguo sasa hiyo nguo mimi natoa hiyo mavazi mimi bana va niasie kiro hajatia kurakara kanyongo ja nĩ ũthiĩ sio wase gwaku kĩmathi niĩ ndĩraria ũhoro waku wakwa no kamũtumia waku augĩte wohuo waku ndaugĩte wakwa araugĩte nginya njoywo ciara Anauge nĩ endaga kũhika rĩngĩ enda macokera na mũthuri wendagia magũrũ kũrĩa ũguo Kantabu marĩ ũndũ Rocio no ũrakĩarĩrĩrio nĩekũhorera kanyũngũ mũcio aciacoke o kwao kangĩma Kenya njĩrũ nĩ atĩa kaba tũrĩ ũguo ũrute mũndũ Kenya njĩrũ ũke gũkũneana gwĩ thirikari na nĩ ta arahũragĩra rũhĩ mondo akĩngae ningĩ arangaya kĩ Chabukata na kabati Chabukata na ndiro ya TV mũtimia ti mũru ĩthakenda na 44